Rere mwaki wa rugari wa uteti uthiete na mbere kuriribũka bũrũri-inĩ na makĩria gĩtaro-inĩ kĩa gatagati. Mũingĩ na atongoria a kĩrĩma nĩ maikĩirio rĩtana rĩa gũikara hamwe, atongoria makĩũrio kwa kũgayũkania mũingĩ rĩrĩ maitho mothe merekeirio kĩrĩma. Kuna pahali tunaweza fanya siasa izidi mapema iharibu kazi, na hiyo iko tu hapa kwetu sana. Kule kwingine wanaitisha unajua sasa tuko kwa broad based na mnajua hivyo. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria waki wa thoko ya kĩrĩu itũũra-inĩ rĩa wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia ĩrĩa ĩrakuona mũigana wa ciringi mirioni 56.2, minista wa mĩgũnda Alice Wahome rĩu arauga gĩtaro gĩkĩ kĩrĩ ũgwati-inĩ wa tabarĩra ciakĩo cia ũthii wa na mbere kũrũgama angĩkorwo ateti megũthiĩ na mbere na gũtitimũrana. Mũrero anga mũthikĩrĩrie ground ndĩenda gũthikĩrĩria handĩ haha atisikiza sijui nini. Twaru tatwerwa ni twaru, tukifanya tuseme wamefanya. Tutikaria siasa, tutikaria chiama, tutikaria kumenana, tukaria wĩra ũrĩa wakorwo rutĩtwo. Wahome ũrĩa ũrauga nĩ arona ũgwati ũng'etheire gĩtaro gĩkĩ orĩtie mũingĩ kũhe president kanya ga kũinĩkĩrĩria wĩra wake, kwa sababu next week naenda Homa Bay na huko tukifika wana dance sana, wana tu receive na na uzito matiratororo utothimira 18. Andũ aingĩ moga president rĩ nĩ wa maheni, atĩranagĩra kĩndũ na ndekaga. Niĩ njũĩ president agatuĩka wa maheni mĩaka 5 yathira, maũndũ marĩa mothe twamwĩrĩire agakũhingia. Nĩ mĩario nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TND Thuo wa Mathenge ũrĩa ũrĩtie atongoria kuma gĩtaro-inĩ kĩa gatagati kwa kũhũrithania mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩreyumĩririe taũni-inĩ ya Karati na kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Arũmĩrĩri a Gachagua na mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi magĩthima na icoka. Kaĩ tũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ inyuĩ atongoria, inyuĩ politicians, kaĩ mũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Mwĩte andũ mũmahe mbeca moke marwe brother and sister moke moragane. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩta Kamau wa Mwangi.